Kunengerwo gwa thimũ ya Moi arĩyo ta rungu ya Nyayo kũrĩ seneta wa Baringo Gideon Moi mũthĩ wa Jumatano mathiko-inĩ ma ithe ũrĩa warĩ ta president wa kerĩ Daniel Arap Moi. Thimũ ĩno ĩrĩa yaranĩirwo nĩ Raymond Moi arĩ ta njĩra ya kũmũtigĩra Gideon Moi ithenya rĩa gũkahũranĩra gĩtĩ gĩa president gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2022. Kwa vile mzee alichunga Kenya hii, kwa vile mzee alichunga sisi wote, pia sisi tunamwambia kandu ya mke. Rĩu atongoria kuma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Rift Valley nĩ matuthũrĩte mawoni mao igũrũ wa ndeto ĩno. Atongoria aya arĩa nĩ arũmĩrĩri a mũnini wa president William Ruto na Gideon Moi nĩo meyumĩrĩtie na gũtuthũra mawoni matiganĩte. It was a rungu for the family. That is Chepkere's family. That is not for the community. We don't hand over power in funerals. We hand over power in sunlight when we call the whole community and its leadership. And in any case, that leadership has already gone. It went sometime in 2007, taken over by the Deputy President Ruto. Gũkũ nake mũmbunge wa Baringo ya irathĩro Charles Kamuren nĩareganĩte na ndeto ĩno na kuga atĩ William Ruto nĩwe ũkayũkia gĩtĩ gĩkĩ no ti Gideon Moi. Wasee wa Kalenjin, nyinyi mnajua hiyo maneno. Itafika wakati wasee wataongea na watatueleza utaratibu ambaye tunaenda, so tusiweke siasa mwingi. Nake gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos nĩaugĩte atĩ rĩrĩ nĩ ithenya rĩa Gideon Moi rĩa kũhĩga na gũkeyumĩria na kũhũranĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa president mwaka wa 2022 eta mũtongoria wa bũrũri. Oho nĩaugĩte atĩ Gideon nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩa KANU bũrũri wothe. We know that Gideon Moi is the chairman of KANU, and from there, from the blessings that he got from the family, he is now moving to the country to seek for support. No mothe kenda rĩa ikũmi nĩ atĩ no rĩu Jubilee nĩatongoretie na atongoria arĩa aingĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa Rift Valley, kuona arĩa macagũrirwo mahetũkĩte na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee mũno makĩria kũrĩ rũrĩrĩ rwa Kalenjin. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ ngĩkũmathĩra rĩakwa nĩ Joe Kariuki wa Wangũi.